kireithie gicoka gicoka ri ngeikundi ni ciathuri na mukenjera no mwende kugia na borithi ngeikira kuri atumia makenjera no mwende kugia borithi na ngeuka ndia ndamureheire kamucere na boso mutikirero rio eithe hituke kana ehore security mutikirero cio ahituke kana ahorie ngari nigetha tutige kunegenerwo hau thutha. Thank you. Nareu kiwanja gike ndathie mafukuine twina sifo na county commissioner tuge confirm ate kiwanja gike ni kia muiki na gike gike kiriganetie ona kiono kia muiki ngiuga ngwanjiriria na borithi haha na ndarikia na borithi ino ngai andeithie ni ngucaria pia njake tunyumba twa aikari a wira uyu borithi iria igoka guku ni tukumakira nyumba cia guikara na tumekirire maai ma muberethi hau ni hega kana ni mukwenda borithi ikomage mitaro yeni watho wa borithi ugete muborithi aheo hakurutira wira na hagukoma kwa hivyo phase 2 ya hii project buroti ino ya next niho turaka nyumba cia borithi na hangitigara space ni ndoigite ngai angindeithia no njake dispensary handu hau thibitari nigetha mure hagukia ni mukunyitirira koguo ni ndiraigua kuri andu guku maroiga mena bata na buroti iyo na ndiuĩ mena bata na buroti iyo mekiete tondu ni ya muingi na no nyende twaranĩria nao nigetha no gukorwo hihi mena ndono urenda gwitwakira borithi no umagirie no riu ingikorwo mundu arenda nigetha atue yake kiumbe buroti icio cierĩ ni ndakonfamire mabuku-inĩ ma thirikari atĩ nĩ cia mũingĩ na igwakwo indo cia wananchi ta borithi na thibitarĩ no mwende ndĩmũteithie mũgĩe thibitarĩ na wĩra ũcio wothe mũrenda ruta na mĩaka ĩtano maya ngai mĩaka ĩtano nĩ ĩkũigana no tũbanganire mũnyongerere nĩgetha rĩrĩ ndakĩrĩkia ngĩthi kũrĩkia cia no mũnyũnũhe wĩra no mũhaka mũbange onawe ndwathomire wanu ũkĩrĩkia ĩti mwaka ũmwe ithe ndwathomire ĩti wanu ũgĩthiĩ ũguo nginya ĩti rĩu na inyuĩrĩ ndĩniĩ rĩu ndĩona ta ndĩ standard 4 kamũrona ta ndĩha 4 5 ta ndĩheo ndĩ kĩrathi kĩrĩkũ ndĩ 3 ngai atĩ ndĩ 3 rĩu ndĩ 3 nĩ ndĩrabatarwo thiĩ ngĩngirajuĩtaga ũguo o ngĩrĩkagia wĩra nĩ mũkũnyitĩrĩra ngai amũrathime rĩu rĩ ngĩrutaga wĩra ũyũ rĩ nĩ mũĩ nĩ ndaingĩrire ithĩ-inĩ cia kahũa na ngĩruta wĩra ũrĩa ndarutire na maciaro ma wĩra wa mũcomba rĩu nĩ maronekana tondũ ithĩi ciakwa mũthaitha thayate rĩu nĩ cianjĩtie kuona maciaro niĩ kũrĩa ndwaraga kahũa tũrarĩhirwo na 77 gĩthĩi kĩa mbere na kĩu kĩngĩ tũrarĩhwo na ĩte na ndĩ ndĩrona ta tũthiĩte wega no niĩ ndĩrenda tũkinye igana nĩgetha andũ a gũkũ matige gũcoka gũtinda makĩhihinyana hĩndĩ ya basarĩ ũngĩrĩgwo igana githĩ ndũkũbangĩra mwana waku wega nĩ mũkũnyitĩrĩra nĩ ndahĩtire nĩ kũingĩrĩra kahũa thiĩ na mbere very good wĩra ũrĩa ndigĩtie wa mũico no cio ti wĩra wakwa nĩ wa ngabna no nĩ ngũmũteithĩrĩria okorwo nĩ arenda ndĩmũteithĩrĩrie tondũ rĩmwe nĩ nyonaga ta tonyagia guoya nĩ wĩra wa mĩkorobia ĩno nĩ mũrona ũrĩa nĩ mĩkorobia gũkũ ĩ mĩingĩ ndoigĩte twakĩrwo handũ haitũ haha wa rũhiũ tũgĩe na kĩganda gitũ kĩna maĩ maitũ na barabu itũ tũkagethaga makorobia tũkendia ta ũrĩa twendagia iria twĩ hamwe nĩgetha makorobia magĩe mbia mami na mũgũnda ũrĩa wa rũhiũ nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũrutĩrwo wĩra ũcio wa matangia kĩrwo caria mirioni 200 ma feste na niĩ thirikari nene ĩhe 250,500,000 twake avocado aggregation center thirikari nene orĩndĩ nĩ ĩcarĩtie mirioni 250,000 katase of wa mũcomba nĩ ĩhũrĩrwo rũhĩ onakorwo ndĩenda kũhũrĩra nĩ haku rĩu amatangi witũ nĩwe tũrenda caria 250 nĩgetha aggregation center ĩrĩa ĩ harĩa wa rũhiũ yaku wona hau hakwo rĩ anake gũkũ nĩ magĩa wĩra na nĩ marĩtuaga makorobia na magabokera ũcio ti wĩra kũrĩa wa rũhiũ rĩ kĩganda kĩu kĩngĩakwo rĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekũheo wĩra wa gũcagũrania mĩkorobia gũthambia
kuhaka wax wekira barafu na kufokera marori maagoni osi yetuwera wamusobesa na kanya ni sawa kwa muhoere na muhoere gaba na wito negeza besa isio 250 sio nekane todweli wone match grant aluta 250 na yodhiri kari nene aluta 250 hao neera wamusobo wa nyuwera olera aluta ni wago sokia mawera matora hini nejoe ni mwe ni nilakile liko ya ilugari ya siya nasi ya nyusi ya public primary school na likole la ale kakole ikino leroka kukerole lokuma theo thea Kenya next week kwe na agenia wajia maroka kuona likole ageni maraimo korea moi mire magoka kuona likole wa musoba todore hana mwene na wagi tha na wagi chance na wagi play na wagi chance likole wende na tura wende yongona lea kurugulia CDF ukongoe la miaka 20 kumare lea CDF ya jire ilia wera mugeni wage teorale President William Samoei Ruto nwe wale guest akinya horeo wata ruti ya neaya na inerole poro na inagiruo aikarathe kafuku kare na egani loka program kumuoni yore yongona lefa ageto ayikoni ya page 2 akonira wa mchomba ata konira u Todorikone ya kwa nili orea maketo as the best project of the year in Jesus' name. Ake yuko niya page 4. Page 4 ake yuko niya kafu kuka wongo. Ake kola ni kebebe no eta kwa wamushamba. Nejiye goro nyo ilalia kari yoe. Ayo yuko mune geni. Todos polithi yedra akira ikine. Polithi yedra siyorothe inye. Our madam OCPD can confirm. Ikona choo ndani. Police post, police station ikona choo ndani. Ambayo maadhe alijenga. Dio imeongoza Kenya yote kwa muradi bora Kenya yote. Nipigie makofi jameni. Nijia kwa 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 tukena agemishu yero yu. Na agemishu maga na mose. Kati kuhoi. Rewa amu osoba. Hale ya jubere yote maru takawera Kenya. Natikuwe yoro na agegere. Nejo yene mwe. Kutuweka kate naba igere. Atende zuza wa dede nyoro. Na njine tene teka kachuka atepere yake. Tepere yake. No hale ita hota hako uhole ya kekele wega. Na dikele kanya moka hako tida kekate koko. Nukiwe. Mwanyita? Bas. Re ule. Rikole wa mosoba. Lera adeka ado magana mana. Ma 53 aduero na nekota aleria o thukuru wa thukuru wena siana magana mere ma 50 kore na mwanake kana mwiretu urade kwa uretu TPS kana clerk wa irio shia tap to eat program na mwanake kana mwiretu osio arade kwa mwodo wadho magira sukuru weyo kana mwodo ikaranga hakuena sukuru weyo na ne waito uraleu na ne mwodo uleinuka kwa ohuaini Adoso maa adekwa madhukuru marona gaili yo. Anake na iretu. Ni ado below 35 years. Anamu waka mako ome below 35. Todo project yene ya koruga. Nea yudhi. Number 2. Oko osu kuruwe na aruto makeri ya ma 250. Kura adekwa doere. Ati adoi gana? Dhukuru ya kwa nye haa hakiya boro wena serasi gana. Dirige. Neki nyeti ya diri hada chivo. Deputy. Aima haa tu manake deputy. Neki nyetia? Neki nyetia 250? Very good. Okoro neki nyetia 250 deputy. Neha hade hore roro he nionde kana. Tokuwa neka adwele. Aria mare utawela wako kure jesta shiana. Aria mare utawela wako ura bisa siana. Todo mwana ni ala huruwa bisa. Nige dhaa hele kuheo. Todo tuwana nitura heo dhaa. Ekoro ye na dite oshia mwana. Masa ni mawela Mary. Haya. O hiliyo siya kinya na kirori kira kira wakakia food for education. Kirori kira kira haya hei hiliyo. Kirori kira kaya thonde keto ya ukuwa hiliyo. Hale na anake marafo kira hiliyo na makafo kora hiliyo. O ruti ena anake asio. Masa ni mawela. Hiliyo siya kinya hale na atumie ere. Marade kuwa wela. Wako ihora hiliyo. Na kodhabia dhafuri ya isio male kia kuhihora hiliyo. O dhukuru atumia aigana. Na dhukuru wekerezi ya siyana magana mogu waja marade kuwa tumia atatu. Masi ya ne mawera. Teka idhafu. Madhukuru 53 magedho ukolire. Togea deka tumia ere.
na anakere o thukuru acio ni andu ana ringina ni amaita na 53 schools acio ni andu igana gathoria kuhewa ira magana meri magana meri me kindu niguo ituthie riko riko kuri na arugi kuri na thambia kuri na mawachimani kuri na huhi airio mawira macio mothe gathoria arathondeka koo muti athurite gathondiri mawira macio mangira yumire ku kiogwa kiro muti kareki wa musoma tondu mutumio ena mufango niguo kana tiguo wa muiso cukuru ciothe ciathia kuria irio icio thogora wa irio roima 35 ugoka kibao na mathukuru maria manjiriirie kuria no mamwire mararia na kibao muthenya wa mbere wa irio ni wa mucomba urarihire ona thukuru yanyu irio ciarehwo muthenya wa mbere na muthenya wa keri ndiraigire ciana cia mbeca me irio ni niä kumarihira ndä caga kana ndä caga ndiracoka ndiraiga tå thaa tå rä a tå rä rutaga wä ra wa kwerara mwana o mwana tå thaa tå u kamwe kendagio 150 na tå mana ndeherwo kamwe harä a ngari-inä kaimaga 150 gathaa kamwe no ndiraiga cukuru ciakwa ciothe cia gä thå ngori thukuru 53 gathaa kau nä niä kå rä hä ra o mwana o mwana o mwana ugathe milionea 150 times ciana ngiri 22,000 children o mwana ndiramå rä hä ra 150 nawe wona mwana ate gathaa kau nä wokarä ha 150 no ndaingä ra tå raingä ra cukuru gathaa kau nä free of charge katase of wa må coba hå rä aikarå gä kehe mwana wa må thä ni na wa gä tonga nä maraigananirio nä irio uga ameni tondå marä rä aga irio irä rä agwo gwa itonga matirä aga irio irä rä agwo gwa thä ni gwa thä ni kå rä agwo kä gä theri gä kang'å na kwaga rä mwe nä magaga nä guo na må tikariä tarä itherwo niä ndana rä a gä kang'å hake wa iria primary ndanakua gä kang'å ndanakua ngima na nyeni kwagä a heo ikanyita na igatuä ka kahiga nä guo kana tiguo niä ngereire au na nä kä o ndä ramå rehera irio icio rä u thikä rä riai ciana cio wa må coba iraheo gathaa gaka nä må rakona gaka nä ko ndä raiga kaimaga 150 na thä iniä kena simukadi na simukadi ä yo nä yo ä roya mbica ya mwana ä gekä rwo haha namba ya må ciari rä two rä a må ciari na marä two ma mwana gaka kangä gwa haha mwana å ngä wakuohe na tigake ona ngä kä ra athiä akagä ra irio nako gatingä må he irio tondå karagå thithio kamacini harä a gakaruta mbica ya mwana mwana waku ngä kona kä hanaire na wakwa rä nä akå rä a gathaa gaka nä ko ndä raiga ciana iraheo kata ceovwa må coma gathaa gaka karekä rwo ciringi twendi na thimå na mpesa we wä nyå mba å rä kagä ra kä bao peke yake na mpesa kä bao no må rä mwo ona å ngä rä mwo nä kä bao rä må tigä kä hara mbeca å cio wa mwana å thä guka wa mwana rå cio angä korwo wa mwana oke cirani må hunjia na må thigari nä å rä nyu må tå teithagia kå rä hä ra ciana ici mbeca ici cinio nä ona må thigari akä gä tå teithia kaa tiguoi na mwarimå na mwarimå no å tå teithä rä rie kä bao tu na kä bao kä u ndå kanengere mwarimå na ndå kanengere head teacher kä bao å rekä ra handå harä kå wona andå acio moka cukuru kwanyu nä mekå må thomithia å rä a må ndå gwä kä ra mbeca handå harä kå haha no må haka mwä kä re mbia tondå mwana waku aga gå korwo etekä rä igwo mbeca arä thiana gathaa gaka akaigwo kando arä rä aga arä a angä marä a kana cigathira kerwo inå ke nä twaiguithanä ria nä igana megå supporti project ä no yawa må coba nä getha ciana iciganane arä a mena ciana thank you very much wa må iso ciana cia gä thå ngå ri tå raigire itikå rä a gä theri nä tå rä te gä theri må no må kwenda marä a gä theri nä raigire matikå rä a gä theri na nä niä ndä raigire tondå kå rä a kå ngä nä marä aga gä theri agä thå ngå ri mekå rä a må cere må cere wa ndengå må cere wa mboco må cere wa special må cere wa na o må cere o må thenya wä na gakarati na wä na kaboga na nä må hiå kanyama ndirä ndä ratanahä rwo må ndå wakwa no kanyanya keho kanyanya keho no kanyama ndirä ndä rakinya hau må ndå wakwa ena njamberanyåria kanyama no å korwo ngainia gå tå iguä ra tha hau nä hega ndä racoka ndä raiga atä rä rä tarorai mä gå nda ä no å rä a tå hetwo marigå maingä tå ngä bangana marigå maya twä ruithagia rä
tutikia diari iko inere u siana sito iriaga marigo na inye mwone wera na mwadete mafage atumia e atumia na mwade kufago weroe wa marigo mafage mwerudia marigo mwetake kudi magoragua marigo masio maka nangelo mwana wakwe sukuru nekata daga tunye.